Ũthuthuria ũrĩa warekereirio nĩ mũtaratara wa ũrũmwe wa mabũrũri wĩgiĩ ũthii wa na mbere UNDP mwaka mũhĩtũku wonanirie gũkinyĩria mwaka wa 2017 gĩcunjĩ kĩa 26% kĩa mbeũ njĩthĩ a gũkũ bũrũri-inĩ matiarĩ mawĩra. Ũyũ nĩ thĩna Kenya aingĩ makoretwo makĩgiana naguo na gĩcunjĩ gĩkĩ ikuruhanagia arĩa makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha mawĩra na oho arĩa manate mawĩra mao kumana na itũmi itiganĩte. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa watho na kĩhoto tũramũrĩka ihoto cia arĩa mandĩkĩtwo wĩra, muoroto arĩ kũhĩgia mũingĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kũgitĩra wĩra ũrĩa arĩ naguo, kuona ũyũ nĩ ũndũ andũ aingĩ matakoragwo magĩkĩrĩra. Ndakoretwo nyandĩkĩtwo nĩ thirikari kuma mwaka wa 1972 nginya mwaka-inĩ wa 2000 rĩrĩa twabutirwo wĩra. Tũgĩkwo na ũhoro ũyũ warĩ kuo wa retrenchment, tũgĩkora tũtirĩ wĩra. Kwĩragwo watho nĩ rũhiũ rwa mĩena ĩrĩ. Ũũ nĩ kuga atĩ onakorwo watho nĩ ũgitĩrĩte mũndũ wothe mwandĩke, mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra watho ũyũ gũthiĩ mũgarũ na ihoto cia mũkwandĩki. Mwena-inĩ wakwa niĩ nĩ ndagĩire na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ ũngĩigua mũkwandĩki akwĩra ndagũkwenda wĩra-inĩ rĩ, rĩu nani ngĩhoya Ngai akĩhe hinya. Nĩ njũĩ atĩ mũnyandĩki nĩ abataire gũkorwo akĩhe mũcara ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na akorwo akĩndorera maũndũ megiĩ off na maũndũ megiĩ hihi hĩndĩ ĩrĩa ndarwara kana maũndũ ma gĩthemba ta kĩu. Kũringana na watho, ikinya rĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia andĩkwo wĩra nĩ gwĩkĩra thaĩni kandarathi ya wĩra na no ĩkorwo ĩrĩ ya mĩario kana nyandĩke. Article 41 of the Constitution of Kenya provides for the right to good labor relations. Gĩcunjĩ gĩa kenda kĩa watho wa wĩra kana labor laws nĩ gĩkoragwo gĩtarĩirie na njĩra ĩgwete mũndũ angĩheo wĩra ũkĩrĩtie mĩeri 3 no makekĩre thaĩni kandarathi nyandĩke. Ũũ nĩ kuonania nĩ ũgwati kũingĩra wĩra ũtarĩ na kandarathi. An employee serving for more than 3 months, the law allows you to be a permanent and pensionable employee, so that if you are employed. Andũ aingĩ mandĩkwo wĩra matikindagĩrwo hau hau na mambaga kũigwo mũhũhiũ, ũndũ ũrĩa twĩtaga na rũthiomi rwa gĩthũngũ probation. Na ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matarĩ mamenya nĩ atĩ watho wa mawĩra nĩ ũtarĩirie ndwagĩrĩirwo kũigwo mũhũhiũ kwa makĩria ma ihinda rĩa mwaka ũmwe. Mũndũ wothe mwandĩke nĩ arĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra mũcara wake kĩmweri kana o kiumia kũringana na ũrĩa maiguanĩire na ũrĩa ũmandĩkĩte. No haha niho mathĩna maingĩ meyumagĩria na andũ aingĩ makaremwo nĩ kwĩyaria kana kũhinyĩrĩria mũmandĩki kũmarĩha makĩhũthĩra mĩtaratara ya watho. One right that an employee in Kenya is entitled to is a leave after serving for 12 months. An employee in Kenya is entitled to 21 leave of working days. If you do not take the leave of 21 working days, the law allows you to be paid in lieu of notice. Na tondũ nĩ gũkĩaga mũthenya mũru na andũ aingĩ magĩkora magĩbutwo wĩra kumana na itũmi itiganĩte, na angĩ magatua itua rĩa gũtiga wĩra, watho nĩ ũkoragwo ũtheretie ndeto ĩno na njĩra ĩgwete. Given a salary of, if you're given a salary every month, you should be given a 1 month notice before termination if there is no reason for, I mean, Mbere ya gũtiga wĩra no mũhaka ũheane notithi, na notithi ĩno ĩringanaga na kandarathi ĩrĩa mwĩkĩranĩire na mũkwandĩki. Kũrĩ arĩa marokaga kĩbarũa kĩa oro mũthenya, haha mũndũ ndabataraga kũheana notithi o yothe. Kũrĩ arĩa maigĩtwo mũhũhiũ no mũhaka maheane notithi ya thikũ 7 mbere ya gũtiga wĩra. Kũrĩ arĩa mekĩranĩire ngirimiti ya kũrĩhagwo oro kiumia, no mũhaka maheane notithi ya thikũ 15. Nao arĩa makindĩrĩtwo wĩra-inĩ na mamũkagĩra mũcara wa oro mweri, no mũhaka maheane notithi ya kuma thikũ 28 gũthiĩ na mbere. Watho nĩ ũtarĩirie mũndũ angĩbutwo wĩra atahetwo notithi, no mũhaka mũmwandĩki akorwo eharĩirie kũrĩha mũndũ ũyũ mũcara na marĩhi marĩa mothe agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra. Wa mwanya nĩ atĩ mũndũ nĩ arĩ rũtha rwa gũthiĩ igoti-inĩ na gwĩtetera kĩwatho angĩigua butwo hatarĩ gĩtũmi kĩiganu na kana angĩigua mũmwandĩki nĩ amũhinyĩrĩria. Andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo na kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ wamenye ihoto ciaku wĩ ta mũndũ mwandĩke na oho watho nĩ ũkũgitĩrĩte na njĩra ĩgwete.